Encounter Eden. Nego, Encounter Eden. Kuigererwa igenyo ni kawaida, kuoneka we muritu ni kawaida, gotunyo wiroreire ni kawaida, nungai ni muteteri wa mwana mukia, wa mono mere ngai ni okire, wa mono mere ngai ni okire, rere tirere kunyararaga, Asante sana. Ruboro ga muno rwa Lois Kim. Tamone ya kameme kayuka mwige. Nige to Paul the producer. Mudogo to muthoni wa digital na kegona arefaga mweno rioge. Na ntokoro tukinyitanira nake thutha wa kahinda gatari shoho. Nagetha tumenyiri mwenosi wa Facebook toikaire atia. Asante sana mudogo wetu Samuel Kigaba mwene garariga, unasema uko mitamboni sana, weterire kigosho na hiki kia asante. Mudogo wetu Jogu wa Trench Coat na veneda kuona kumodhero gishagio riga tui hamwe sana, welcome to goshe hamwe asante. John Shage John kumage dhumu, unasema uko tuned, worship mood activated asante. Mudogo wetu Shiro wa Uhuru Market onaweneda kuona, unasema uko tuned sana. Kabisa tuko sawa. Mso. Riri yako. Ndakuona. Ndora nwe faga mweno sina we sawa. Amen. Gwakiro atia. Kwega fio. Guthiete kuratu maundu twete tatu gutikahitane. Asante sana. Ni ndimukenu ni gukorwo guku muthenya wa umuthi. Na ndina ngatho nyingi muno. Amen. Na ndimukenu ni kuona ginya timu ire tari ne Fred ni shokete muthenya wa umuthi. Yes. Ni ndi haririe kuina fio. Nora ginya ndire fulana. Ndaona. Umuthi tu kuina tonda kwambura ma giria roof twambure. Ndona no woka wifagite. Umuthi ndirenda itheru. No kamenyithia riu twi sawa kuria gwa Facebook. Kuria gwa Facebook twi sawa fio. Ona guthite kurora kana ginya Instagram ni twaingira. Yes. Riu kogwa muthi mundu no hote gutwamukira thini wa mutambo wa Facebook Kameme FM official. No thie kuria gwa Twitter @kameme101 kana Instagram Kameme FM official. Ukorwo kiaraniria na ithuĩ twire kuri ori ona hote gukorwo kirumirira kigosho live. Na no kuingire hau uka like. No ka follow nigo ginya Friday rege ukahota gutuona na ihenya. Ni na wa ki like kana wa kirorera video yo ugagishare. Ugashare nigo nake mundu ngiakarathimwo. Eni. Asante sana na hogumenyithia te EPL Maskani riu ni shokete rumire na timu yaku iria wedete kuhitukira EPL Maskani theni wa K24
K24 Plus app. Agikorwo nduri wa download K24 Plus app, igira thiini wa App Store kana Play Store ya thimu yaku, umi download omothe. Ndukahetũkwo nĩ mwaga wa EPL. Thiini wa EPL maskani ni uri menyaga bao ikiingira ukarumirira analysis ciothe na nigetha ukamenya ni timu iriku ukuigirira. Download K24 Plus urumirire timu yaku thiini wa EPL maskani. Muthoni ngatheti ya PD. Riu ngatheti ya People Daily no hote kumiamukira thimu-ini yaku, na haha ufataragwo ciringi 10 tu. Riu ukurafatarwo kuhura *550*4# ukorwo kiamukira ngatheti ya PD thimu-ini yaku, ukorwo kionote team maundu ma biacara, ona hote kurora nginya updates cia politics, ukorwo kimenya bururi uikaire atia. No ciringi 10 tu. Na urafatarwo kuhinya *550*4#. Oh, by the way, niwe kwena turia neme turatunya andu na ritwa ria kumitambo-ini. Unginyita ndumiriri o yothe ya gukuhoya mbia, WhatsApp, Facebook, Instagram na kuria kungi kitania nani. We, kayo umenyetinie, ona wona vita yakwa. We, kaitinie, witheme na turia neme. Kabisa ro ni rugambi ruretwo wimenyerere kana witheme na turia neme. Na urafatara gwikatia mso nigetha wamukire rugambi ru thiini wa thimu yaku. Urafatarwo kuhura *860*360# kana *860*360# ukorwo ukigwatira rugambi ru thimu-ini yaku. Kabisa. Na asante sana no nyende kukiranira na ithu kugera kuria gwa 20014 kana Kameme FM official fan page, kana Instagram ni kuo ni Kameme FM onako, na Twitter ni @Kameme101. Kabisa. Asante sana kuna mundu gwitwa Irene Rock, ndakuona Peter Wagoigwa reiga happy new year na nima tutiriganite. Mundu gwitwa ndunanyandikira Shirwa Uhuru Market ona ni ndakuona na uo andika ni ndaigua mso ku live urona andu maigana na kuguo guku Kameme FM official Facebook ni ndona Gikonyo wa Mushiri, ngona Teresa Kemunto, ngona John Shege, kwina Kinywa wa Keyboard, kwina Samuel Kigamba mwene Ngarariga, Irene Mamake Chantel na andu angĩ mari kuri ugo live. Acio ni arĩa mekuria live thiini wa Kameme FM official. Oho thiini wa studio twina Bishop Pipi Ngure. Karibu sana. Thank you Paulo. Na Jesu ni mwathani. Amen. Na ni akijikite wega na kahe hinya na kahe kirigiriro. Nego. Na ngeithia muthikiriria wa Kameme ka muingi na ndimwire maritwa makwa. Njitagwo Bishop Pipi Ngure kuma kuria Hope of Life Family Church Githurai 45. Na ngacokeria ngatho Paulo ni ndu wa gukuona. Giki ni kiama kinene muno kuonana. Ti kawaida. Tondu ringi ndu no mathondeke ni tuonanaga, reke twarie ha mitambo-ini nanga mitandaoni no mitandaoni na tugacokeria ngatho ni ndu wa kuona muthenya ungi mwega. Nego. So I thank God. Ani ngacokeria ngatho niguo kuona ngona ni mukoretwo mukiruta wira mwega muno kuria mwana wa Githurai. Ndona crusade nderorangira kuria nenda-ini uguo. Na Paulo horo cio ni ungenagia. Ni ndaigua ni werorera njigua wega muno. Na tukoretwo kuria Githurai 45 hari available. Hau ni tukoretwo turi na tugacokeria ngatho tondu crusade ikoretwo ku ithaka muno na Githurai Ngai ni akirathimite. Ta imagine thaa 10 andu marakorwo makinyite metereire kigoco, metereire kuigua kiugo no muthiri tu na mutungatiri munene muno witagwo Reverend Evans wa Magata kuma kuria bururi wa America kundu gitagwo Arizona. Hai eguku twatini nake. I thank God. Ndege Friday akwa tucokete ndukana mutige. Ndingimutiga ni murata wakwa muno na wa Magata Ngai amurathime mutungatiri tondu ndanathi kuona makandugira thufu. Imagine uthijeirwo mburi ya America na niwe ikoragwo ihorerio na titai cia Kenya igamba nginya ni ibaka igwe githinjwo mburi itathiete ng'endo ndaya. Mburi irathĩnjwo nĩ mũndũ ũmwe wika ũguo amĩkomie kahorera. Na by the way kwa Magata nĩ aini. By the way ena airĩtu aini mũno na ciana ciake igĩrĩ ciĩtongorera praise. Mwanake wamwe wake huraga ndarama, ucio ũngĩ ahuraga keyboard, acio angĩ magatongoria, mamu wa karatha na baba wa kahunjia. Wow.
Iyo ni family ndathime. Riu tukima nao thini wa crusade na rucio tugakorwo na oro hau thini wa kiwanja kiria kia Variable. Hau haria hareri-ini niho tugakorwo kuma thaa 10 kinya hwaini thaa 1. And we thank God. Na riu Paulo twagiuka riu tugoce Mwathani niguo tondu he ndu mutwendete na Ngai erogocwo tondu gututua amwe akumuinagira. Amen. We thank God. Amen. Ituhoithie twambiririe ibada ya muthenya wa umuthi. Yes, tukuhoya Paulo na tuhore kinya timu ino itu Mwathani atuhete ona aria angi othe mari mucii na mundu wothe watua matua ati nguthikiriria kigoco gia Kameme. Rekei tuhoe. Nindagocokeria ngatho Mwathani witu ni undu woria twendete ona gutuigana. Riria twari ha muthenya wa Friday twakuhoire tugikuria Mwathani ungigetikira ati tuone muthenya wa umuthi twagocokeria ngatho. Niu ni wetikira gwika uguo na nikio tuoka tukuinire nyimbo cia guguthathaia tukuinire nyimbo cia gukugoca tondu we niwe Ngai. Ndagutia ndauga wi mwega. Ndaiga andu aria othe megutongoria na nyimbo moko-ini maku. Ndaiga aria mekuhura inanda moko-ini maku Mwathani. Ngai witu na muthikiriria wa Kameme kau ka muingi ni ndamuhoera kirathimo tukiina nyimbo ici Mwathani. Ndahoya wega waku ikuruke thini wa nyumba cia andu aku Mwathani aria megukora magithikiriria kana me wira-ini kana ni ngari maratwarithia. Ndahoya kirathimo giaku Ngai witu ona aria me mucii ona ndamuhoera kirathimo na aria me thibitari magithikiriria rwimbo ruru na magithikiriria kiugo giaku tukwa umuthi. Ndahoya kuhona kwao aria mena macakaya ona ndamahoera Mwathani tukiina nyimbo ici Mwathani witikire kumaiguira tha kuria guothe mari ritwa riaku Baba rirogocwo na ithuĩ Mwathani twi hamwe na Paulo hamwe na Muthoni twahoya kirathimo giaku gitwarane na ithuĩ kuma riu kinya ria turirikiriria ritwa-ini ria Jesu nikio ndahoya na ndacokia ngatho. Rekei tuge ihoya ria Mwathani ithe witu wi iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke oria wendete we ni wikwo guku thi o turekwo ku iguru tuhio muthi cia tuigana no twere mehia maitu o tuithe twagira matwihagia andu gatware magiro-ini no gutonoke tuge uruini ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Thank you Jesus. Nitwakwambararia Ngai utuku wa umuthi we wikaga maundu manene we wiganaga andu aku no kamahe thayo. Nitwakwambararia moko maitu na iguru nigetha tuguthathaie muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi nyitanira hamwe na ithuĩ nyitanira hamwe na ithuĩ utuku wa umuthi nigetha tuthathaie Ngai na tumwambararie tondu maandiko matwiraga ati tumuthathaie na mana roho. Nyitanira na ithuĩ we wi mucii we wi ngari-ini urainuka we utari urahinga wira utuku wa umuthi nigetha tuthathaie Ngai na tumwambararie. Hallelujah. Thank you Jesus. Aria mahota niro ni Ngai aria matwite matua kurugama na kiugo kia mana kia utigu aria matiwe gutiganiria na kiugo kia mana kia utigu aya mahana Mwathani wao aya matioe kuhotonetaki aya mahana Mwathani wao aya matioe kuhotonetaki aya mahana Mwathani wao aya matioe kuhotonetaki Matioe kuhotonetake aya mahanya Mwathani wao aya matioe kuhotonetake aya mahanya Mwathani wao aya matioe kuhotonetake aya mahanya Mwathani wao matioe kuhotonetake
mutheru nitwakwambararia Ngai we utemaga nitũroiga wewe urokaine we mutheru we mutheru we mutheru Ngai witũ we mutheru hallelujah we utemaga njĩra ihurokaine we mutheru we munene Ngai nema we munene Ngai we munene oh hallelujah we utemaga njĩra ihurokaine we munene nema we mutugi Ngai we mutugi we mutugi we mutugi hallelujah we utemaga njĩra ihurokaine we mutugi we wama we wama we wama Jesu we wama we utemaga njĩra ihurokaine we wama we munene Ngai we munene we munene we munene hallelujah we utemaga njĩra ihurokaine we munene we mutheru we mutheru gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova we mutheru we utemaga njĩra we utemaga njĩra ihurokaine we mutheru we mutheru we mutheru nema we mutheru Jesu we mutheru hallelujah we utemaga njĩra ihurokaine we mutheru we wama nema we wama Jesu we wama we utemaga njĩra we utemaga njĩra ihurokaine we wama nĩma Ngai we wama nĩma Ngai we wama nĩma Ngai we wama Jesu nĩtũrakwambararia Ngai we wama nĩtwambararia Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũmwĩre atĩ we nĩ wama tũmwĩre atĩ we nĩ ahotaga gũtirĩ Ngai ũhana take atĩ atemaga njĩra ihurũrũka-inĩ atemaga njĩra ihurũrũka-inĩ kũrĩa gũtararĩ na njĩra mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire mũini kana rwĩmbo rũratwĩra atĩ Ngai nĩatemaga njĩra na mwaka ũyũ nĩaratũtemera njĩra cia kĩrathimo we mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka mũingĩ wĩikaire hau ukona njĩra ciaku ta ikinyĩte igaturumbara ukona ta gũtarĩ njĩra rwĩmbo rũu rwatwĩra atĩ Ngai nĩaturaga njĩra na nĩaratũturĩra njĩra Ngai nĩaratũturĩra njĩra mwaka ũyũ ũcio ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ ũcio ũtemaga njĩra kũndũ iria-inĩ kũndũ kũroneka ta gũtarĩ na njĩra Ngai nĩatemaga njĩra na nĩaratũtemera njĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Ngai nĩaragũtemera njĩra Ngai nĩaragũtemera njĩra ũtukũ wa ũmũthĩ mũhunjia wĩikarĩte hau ũkaigua takinyĩte mũico Ngai nĩaratema njĩra mũini wĩikaire harĩa ũkaigua tokinyĩte mũico mwaka ũyũ Ngai nĩaratema njĩra atemaga njĩra ihurũrũka-inĩ na kũrĩa gũtarĩ njĩra nĩaratũtemera njĩra nĩaratũtemera njĩra hallelujah mutheru oh yes Jesus we mutheru nĩguo Ngai wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ we mutheru we mutheru Jesu we mutheru we utemaga njĩra we utemaga njĩra
Twiga we mutheru Ngai nĩguo Jesũ na twakwambararia nĩguo twiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kũgocwo twiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩa kwambarario amũkĩra ngatho itarĩ na mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twakwambararia. Amen. Thank you Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Muthikĩrĩria wa kameme kayo ka mũingĩ Ngai nĩ atemaga njĩra ihurũrũka-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũinĩra ũtukũ wa ũmũthĩ wĩ harĩa ũrĩ ũrathimwo hamwe na ithuĩ. Asante. Kameme kayo ka mũingĩ mũthikĩrĩria nĩ ũtukũ wa kũinĩra Ngai na kũmwambararia. Hallelujah. Hallelujah. Naitwa Chakacha ya Yesu. Naboine ya kameme kayo ka mũingĩ.
gani? Baba namna gani? Owe namna gani?
kĩrathimo gĩaku nyamũkĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ũkĩnde mũrathime nyamũkĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte kĩrathimo gĩaku nyamũkĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ũkĩnde mũrathime nyamũkĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte